Wĩ mwega mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, njĩtagwo Muigai Junior, mũini wa nyĩmbo cia kũgocithia Ngai, na nĩ njũkire gũkũ kwa Hiram kĩhingũro kĩa nyũmba ĩno ya Hiram, tondũ tũgĩteithagio na Hiram nĩ mũndũ ũgwĩtwo Barũthi, na Barũthi nĩ mũndũ ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Niĩ njugaga mwaki wa Ngai ũtũragio nĩ magoto, na Barũthi wa Thayũ nĩ magoto, nĩwe wakanĩtie mwaki ũyũ na nĩwe ũtũmaga mwaki ũyũ ũtũre wakanĩte. Reke njuge niĩ nginyire tene, ngoragwo kũrĩa Mathenge Technical, na inyuĩ ma fans nĩ inyuĩ mũtũmĩte ngorwo ndĩ thukuru tondũ nĩ inyuĩ mũthomithagia na nĩ inyuĩ mũtũmĩte ngorwo hana ũguo niĩ hiana. So reke njuge thabarĩ ĩno no tũgũtiriha na no tũgũthiĩ na mbere, njoke ngĩringithie karwĩmbo karĩa ngĩmũinĩire ndĩ ta inyuĩ ma fans ga kũmũcokithĩria ngatho. Mũhinyĩrĩria wa mũthĩni nĩ mũnyarari wa ũrĩa wamũmbire, nĩ tondũ mũmbi mũmbũri nĩwe ũthondekagĩra andũ karũgano, na nowe wathondekeire karũgano gakwa kaiyũrĩte ruo, na ti atĩ nĩ gũkauna athondekagĩra ngaciara matha, gwakorwo wanatũrwo ũrathimwo, ũrathimwo nginya andũ magũtue karũgano moige Ngai e hinya, angĩkorwo wanakuo ũgacĩra, ũgacĩra nginya unithie irũtũmaga ndendeme nĩ kũmaka. Tũrai mũrĩ arathime nĩ Jehova. Thank you mũno.